Kanjo igeranio NEC yugĩte namba ya arutwo arĩa matanyĩtwo gũikarĩra igeranio mwaka ũyũ nĩ ongererekete ũkĩringithania na namba ya arutwo arĩa maikarĩire mwaka wa 2019. Amu kũrerĩkana mwaka ũyũ namba ĩno ĩrĩ hakuhĩ gũkinya arutwo mirioni 2 kũrĩ arutwo mirioni 1.2 magũkorwo magĩikarĩra igeranio cia KCPE kwambĩrĩria tarĩki 22 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ, gũkũ na arutwo makĩria ma 70,050 magĩikarĩra kĩgeranio gĩa KCSE kwambĩrĩria tarĩki 26 mweri ũyũ nginyagia tarĩki 21 mweri wa kana. Mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi nĩ ũmwe wa atongoria arĩa meyumĩrĩtie nĩguo kwendithĩria arutwo a mwaka ũyũ kahinda kega rĩrĩa maraikarĩra kĩgeranio kĩao, kũrĩa o aikĩtie ihoya kũrĩa Kenya akĩmoria mahoere arutwo aya amu nĩ amwe a arĩa mahutirio na njĩra nene nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Hawa watoto wetu wamekuwa na shida kwa muda mrefu, lakini kulingana na yale ambayo wamefunzwa, yale ambayo wamefanya, bidii ambayo wameweka, mimi na imani kwamba watafaulu kwa hii mtihani. Na pia sisi kama Wakenya ningesihi tu tuwaombee. Na kwa mwena wa Teto kaunti-inĩ ya Nyeri, arutwo 1,500 a kuma matũra matiganĩte arĩa merĩgĩrĩirwo gũikarĩra kĩgeranio gĩa KCPE nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa indo cia kũmahotithia gwĩka kĩgeranio kĩao matagũthĩnĩka kuma kũrĩ mũndũ wa wendi mwega ũrĩa ũcerete matũra-inĩ matiganĩte. Nĩ gũkorwo rĩrĩa ngoretwo itũra rĩrĩ na niĩ ndathomeire gũkũ nĩ gũkoretwo na challenges nyingĩ mũno cia kwaya search materials. Koguo ngona ndingĩenda ciana ici ciĩke KCPE na thĩna ũrĩa niĩ ndekire naguo, njagĩte nginya karamu ga kwandĩka composition. Mĩhang'o ya kũharĩrĩria arutwo ĩgĩthiĩ na mbere mĩena-inĩ ĩtiganĩte. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Baltabwa kaunti-inĩ ya Baringo nĩ ũrĩtie thirikari ĩcarie njĩra cia kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio wona ciana ciambĩrĩria kĩgeranio, amu mwena ũcio ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri kwa ihinda, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thukuru 3 cia mũthingi ihingwo. Bahati wa sasa hatujui hao watoto watafanya wapi mtihani. Hawezi rudi Chepkesi kwa sababu wakora wamejaa huko. Watoto wa Kapturo wakora wamehamia, wako karibu na shule. So ni wasiwasi mwingi ambapo hata na watoto, hata ukisema kwamba Chepkesi sasa wanafunzi warudi wafanye mitihani, kutakuwa na wasiwasi mwingi. Hatujui kama kutakuwa na usalama ya kutosha ama watahamia ama watafahamia wakati watoto wetu wanapofanya mitihani. Nĩguo kũhũrana na mũtugo ũrĩa wakoretwo ũkĩyumĩria hau kabere wa arutwo kũiya kĩgeranio, kanjũ ya igeranio nĩ yongereire namba ya arutani arĩa magũkorwo makĩrũgamĩra kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ na kuongererwo kwa namba ĩno. Oho nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria harĩ gũtigĩra arutwo nĩ mararũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.